Akĩroka kumagara akahingia mabataro make, Joram Mawi ndathĩnĩkaga. Gakari gaka ka magũrũ matatũ nĩko ahũthagĩra gwĩkua na agathondekete na moko make kuma kĩambĩrĩria. Icunjĩ ciothe iria ikoragwo ngari-inĩ cirĩ gakari-inĩ gaka. Kĩroto gĩkĩ arauga atũire nakĩo kuma arĩ mũnini. Na ndarĩ na kĩroto gĩa gũthondeka tũkari tũnini, no ndiahotire gũthondeka mũthenya ũcio, mĩaka ĩyo tondũ material iria ndũmĩrĩte itiarĩ locally available. Kuma ambĩrĩrie gũthondeka ngari ĩno nĩ atũnganĩte na ihĩngĩcĩ itiganĩte ciothe akahota gwetha anja yacio na akagĩa na moimĩrĩra maya. Koguo ngĩrĩkania na model ya kerĩ, ngĩthondeka model ĩno ya gatatũ, model ĩno njikarĩte thĩinĩ wayo na ngĩkĩra engine mbere, engine ya nduthi 150cc, ngĩnyitithania mabati wega, ngĩnyitithania chassis. Nĩ wĩra arauga woete ihinda iraya no erorera maciaro ma kĩo gĩake akaiganĩra na ihinda rĩu akoretwo agĩthondeka ngari ĩno. Nĩ ya mbere nĩyo ndatũmire, ndathondekire hakuhĩ na mĩeri ta 9, design ya kerĩ ngĩthondeka na kĩndũ ta mĩeri ta 6 ũguo, no design ĩno ya gatatũ thondekete na mĩeri ta 3. Nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno. Barabara-inĩ, rĩrĩa ndĩ barabara-inĩ thiĩte andũ nĩ makenaga mũno. Kamũkenetie ũũ atĩ gaka athondekete ndangĩenderia mũndũ, no amũthondekeire ĩngĩ kũringana na wendi wa mũndũ. Na mũndũ angĩũka nĩenda kũgũra gaka njikarĩire, gaka ndingĩhota kwendia, no angĩtũnengera time ta mĩeri 3 no tũhote kũmũthondekera ka design gake. Kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu na internet, Mawi nĩahotete kũhingia kĩroto gĩake na arehoka nĩekũhũthĩra ũgĩ ũyũ wake gũteithia andũ ethĩ kwĩrũgamia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.